Na ithoya nĩ twagicokererio ringi mwiroreri wa Kameme TV kerekaniria nĩ rĩa gatatu ria mohoro maitũ ma matũra-inĩ hani haria tũgĩkoragwo tũgĩkĩrika thĩinĩ wa ndereti tũgĩkorwo tũgĩtereta maũndũ matiganĩte na ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrongoreria ndeto ĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri na nĩ ũhoro ũragĩkũhutia na njĩra nene mũno makĩria na ndigĩkĩrĩ nyika mũgeni wakwa ngagĩkĩona nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Kamera yaku nĩ no ũkorwo ĩkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV no kĩmwĩre ũrĩa ũgĩkaga. Yes, thank you muno. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Isaac Kamau. Ndutaga wĩra na kambuni yetagwo Bushline Properties tukoragwo mwena wa Ruiru. Ndĩmũrũgamĩrĩri mũnene. Thengi mũno makĩria na karibu sana gũkũ thĩinĩ wa ceceni cia Kameme TV twĩkĩruga ciĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa itugĩ inya cia thirikari ya Jubilee na nĩ wĩkĩririkana atĩ ũcio nĩ ũndũ wĩkoragwo ũkĩigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere na mũthenya wa Jamhuri tũraikĩigua president agĩkiuga kũrĩ mbeca arĩa makĩandĩkĩtwo marĩ matinagio tũraikĩigua president agĩkiuga atĩ mbeca ici mũndũ araikĩrutaga na kwĩyendera. Ũũ no wambe gũtũtarĩria nĩ kuuga atĩa nĩ gũkorwo ĩkĩhutia na njĩra ĩrĩkũ mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba cia raithi? Namba mbere ũndũ wa mbere ingiuga nĩ atĩ no wega understand president harĩa araima. Nĩ tũkoretwo twĩna shortage ya mĩciĩ ya andũ mangĩikara nyũmba up to a tune of 2 million. Ũguo gũkora kwĩna families milioni 2 itarĩ na mĩciĩ. Na namba ĩno ĩrakorwo ĩkĩongerereka na kĩndũ ta 200,000 kana 300,000 o mwaka. Rĩu rĩ no ngari ona ũngĩkorwo wĩ mũthamaki rĩ na ũratongoria andũ matirĩ mĩciĩ andũ ahutu no no wĩ mũtongoria mũhutu. So arondikire mũhutu. Maybe hau nĩho mũthamaki witũ okĩire nĩgetha atũrehe ũhoro wĩgiĩ affordable housing. Agĩũka na regulation ĩrĩa arehire akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũbatara Kenyans o wenyewe ma contribute harĩ ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na mĩciĩ na makĩrehe ũhoro wĩgiĩ the housing fund regulation housing levy harĩa atĩ mwandĩki ũrĩa wandĩkĩte mũndũ thĩinĩ wa wĩra ta gũkũ kana handũ harĩa hangĩ nĩ arĩbataraga gũkorwo akĩrenga 1.5% ya mũcara aga contribute towards this fund. Nake ũrĩa wandĩkĩtwo nake agakorwo nĩ ararengwo mbeca irĩkũ. Mbeca icio igakorwo iracokanagĩrĩrio hamwe nĩgetha cituĩke nĩ iroka handũ hamwe thirikari ikorwo nĩ irahota gwaka. Challenge yokire rĩrĩ mũkire ũrĩa thirikari yokire naguo rĩ yokire tarĩ mandatory. Whereby atĩ no nginya rĩu kũrengagwo na this total of 3% na mwandĩkani wothe angĩraregire gwĩka ũguo kũringana na watho ũrĩa ũrarĩ ho rĩ nĩ atĩ nĩ ararĩra yambo nginya kuohwo ihinda rĩa mĩaka 2. So nĩ tũrakorire handũ ũngĩrehe ũndũ na ndũkũinkururĩte andũ nĩ mahanaga ta mekorega no nginya ũcemani na resistance of which nĩ yarĩ ho gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na tũragĩcoka tũrarealize mũthamaki nĩ arakinyire handũ arona ai anga nĩ gũcoka retreat hanini ndĩrorere nyone nĩ atĩa tũngĩka. So concept ĩrĩa ĩrokire nĩ atĩ andũ matirĩrengagwo mbeca icio niwe mwenyewe ũrĩendaga nĩngwenda gũkorwo ndĩ part and parcel ya ũndũ ũyũ kana program ĩno ĩrehetwo nĩ thirikari. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ njĩra gacĩra kau president araugire kagerwo rĩ ndũĩ ndangiuga ũndũ atecirĩtie no nginyagia henaga program karĩa keho either we kana andũ arĩa mamũtaraga nĩ mathondekete makaiga atĩrĩrĩ reke tũke andũ ma contribute voluntary but in the same case to expected gũgakorwo na formula end up with these results. Kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrania atĩrĩrĩ tondũ ndarora wega ũhoro wĩgiĩ affordable housing tũrekĩra kĩndũ tũngĩta short term reaction kana turenda gũthondeka short term ĩkĩhonia kĩa na ihenya no tũtirenda gũthondeka that long term. For example nĩ ũgĩthikĩrĩria mũthamaki rĩrĩa araragia ũhoro wĩgiĩ thitima nĩ araigaga thitima nĩ tũhotete gũkorwo tũkinyĩtie kĩwango gĩkĩ. Ũngĩrora gacĩra karĩa thitima ĩkinyĩte hau rĩ nĩ kaũndũ kara stretchetwo gakorwo ge karaya. So nĩ tũgũbatara ku address issue ĩno ya affordable housing not in a short term basis but long term basis tũkona platform ya mĩaka ta 30 atĩ nĩguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Thengi mũno makĩria nĩ wakorwo gĩtũtwara ikinya gwa ikinya na twaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kamau tondũ wakĩrĩkana atĩ rĩu mũndũ arĩrutaga mbeca na njĩra ya kwĩyendera. Nĩ akenya igana mangĩrutĩra mauge atĩ niĩ hena program ĩno ya thirikari reke ndutage mbeca ici wa mbere na gũtiarĩ na mũbango ũrĩa nyũmba ici kagayanio ona ciarĩkia gwakwo nyũmba ici 500,000 gũtiarĩ na mũbango ũrĩa cikagayanio thutha-inĩ. Nĩ akenya igana megũkorwo makĩrutĩra kana tũgĩkiuga na njĩra ya raithi mũbango ũyũ nĩ wa runda?
niona ngiuga atiriri gaka karari gacira kega tondu actually haha andu riu maratuika ni kwendera niho hega muno tondu korwo turathire uria thirikari yabangite ri having in mind these are political country kuria ciaca cikoragwo ci nyingi muno ni ungigathii wone kiundu kiu ni giatuika kibabu gitangihota kumanejeka riu haha gwatuika no nginyagia mundu we mwenyewe ukorwo ati ni voluntary niwe urerutira mbeca ici ri that one is better kiuria ni atiriri ni andu aigana wanjuria marihotaga gwika uguo riu haha niho tugutigirwo hari mukenya o wothe to make a personal decision tondu initially ona hindi ria turaheagwo ati no nginyagia urengwo mushara uyu ri ungiratuiririe muno andu aria mangira benefitire na nyumba ici ni civil servants na civil servants tungirora muno ri mara contribute 1% of entire population then beho jithi aria marakua na nduthi aria mararimia ri acio aria matari na payslip itondu andu aria mangira benefitire ni aria mena mushara ri acio mangiriku ni twacoka handu twahana ta twa retreat twera na atiriri riu reke ikorwo voluntary then thirikari ni ibatie guka na program ati twaiga ni voluntary but ino ni procedure tubatie gukorwo nayo tondu tha ici reke twarie we are in a capitalist economy ni haria riri aruti wira ahuri a biashara makoragwo metikiritio gukorwo makiruta biashara ukaiga wira uria urenda uko-produce kiria urenda as far as ni urahingia mawatho ma bururi and then ukendia then the forces of market that is demand and supply sika determine thogora na huno ngwenda tukorwo tukiruga tondu niguo kire kambuni nyingi muno makiria cia waki wa nyumba na umenye gwikorwo gigi contribute kigina ati ndauga ati ni ndeta no ngarire kenderutagire ga contribute no 1.5% gatoraga haria mubango-ini wa thirikari ati jeterere ginya hindi ria cikaigana nyumba 500 ciako mabigo ikarathi mathondeke mubango ati tukuhe no ngari nyumba ino tukuhe kama wino tukuhe njoroge ino hawati akorwo hakirehe thina kana akenya megukorwo magithimwe no ri tondu ha ni gweterera na ha ni haria urecagura ngauga nie nguthi haha ngorwo ngiakirwo nyumba handu wa gweterera ati ga contribute ga ningi nyumba 500 ingikari kama bigo thondeka mubango personally ndira support thirikari gukorwo igiaka micii but ndira support thirikari gukorwo igi create a system haria ati we no uke utuike ni ura save mbeca ciaku and you can access a credit thini wa that levy that fund na no uthi utuike ni ukugura brot I mean nyumba either under mubango withini wa thirikari kana nginya nanja tondu taru tukiaria mari muthamaki tu ena budget I think ni igire atigetie nigetha akorwo akiehera giri kuritaya ni nyumba cigana angiaka tukiuga twina shortage ya micii milioni 2 ni micii tungiaka to what extent on my end igiona korwo no tukorwo na a favorable environment thirikari ihe private sector gukorwo na opportunity ya gukorwo igika tondu riri no ngari tukiaria horo wigie ati gutiri na micii ni kuguo gutari na micii ungiria rise muno ri ni matauni ni Nairobi ni Mombasa ni Naikuru tondu andu aria me icagi-ini ri ni makite na mena migunda aya ni tuke tuyuria atiriri haria tubati gukorwo tukirana nao the long term andu aya mokaga tauni ni kimokaga gwika mokaga gwetha mawira what about thirikari ingioka na program ithie outside towns no ithie Kajiado no ithie kundu ta Machakos ithie ethe mugunda na tondu andu mokaga kuruta mawira ri thirikari ihe an incentive kuri makambuni ati we kambuni ungioka guthondeka production yaku kana guset production yaku handu haha ri ni ukuheo ona ingikeheana migunda for free. Rwanda is doing it heane migunda for free for lease for a period of 99 years kambuni yo yatuika ni iroka gwaka hau ri icoke yongererwo incentives cia taxes uguthii ukore makambuni ni mo magucagia andu guka guka kuruta wira na guka guseto handu fulani then no ngari korwo no tuhote guthondeka road networks tuhote kweheria population ino yothe ina Nairobi ri no tugukorwo tukiuga atiriri ati private players ni mekuhota guthi kuu kwina makambuni o enyewe matuike ni maraka ki micii kuu then we provide a favorable conducive environment tondu tha ici ri niki kiratuma micii igie na goro turie no ngari tha ici uraiga ni ukugora ni ugwaka gaburoti watu wa gwetha assuming wathi along Thika Road tondu gutire mundu urenda guthi haraya na barabara ugathi ugakora demand e iguru prices cikambata kia uraigwa no ngari niki kiratuma haha Nairobi apa here ati ike muigwe radio makiria ma milioni 500 there is no need for that wathiro iruka igwa tuburoti uria turendio goro muno tunyamura tutabati gukorwo tugika uguo niki ni tondu demand e iguru na supply ni limited ya broti iria ci near mabarabara cikwiriirie mabarabara so turabatara guthondeka road networks
kuria actually tuhingure kundu kuria gutari gwakwo then mundu atwikane arakari urathi gwi county government cost cia approval no ngari ciguru muno what about tungika u taru tungithie kundu ta kurengwo ngiuga kwina expansive lands na tutware makambuni kuu ri then we okorwo wina mugunda waku ri na ni uraigwa ni gubatara go subdivide ri hari uguo gika mutation ri reke tuguithie cost cia architectural and structural plans na county governments makorwo makiunderstand uhoro uyu ati we woka na mugunda waku ni gutinagia uratinagia nigetha wendie nigetha ukienderia andu moke magure and all that itondu kura happen uguo riu tha ici andu me mwingi makiendia migunda 50 by 100 and all that challenge ni ati tutikoragwo tugi control uria tura subdivide no tungihota guka ati wina mugunda waku niguo ni gutinagia uratinagia turehere a structural plan itwike registered na county government in that case ni tukumenya ici ni residential houses cirigako handu hariko ati no ngari no kigura kia uragura kia ukimenyaga ino ni plan ire ugaka by that na thirikari ni kuhota gukora igika audit ya nyumba iria ira approve na nyumba iria ina mubango wa gwakwo in that way tugukorwo riu turahingura nginya kundu kuria so much remote why tondu ukienderia mukenya uramuonia the end product ya aragura kia giki ena mubango wa gwaka nyumba ino kana hagakwo nyumba teno you get that in that case ni tukuhota ku attract the private investors moke o wenyewe matwike nio maraka thini wa migunda iriko migunda handu ha thirikari kuya jukumu ya gwaka nyumba option 2 thirikari no ge provide migunda ithe dia provide fund tu ni maiga riu ni voluntary ati ni mundu erutire then in this fund thirikari no igiukiugia atiriri now we provide land inyo private sector okaya na tondu mwaka mugunda-ini witu ri we will regulate besha iria mugakorwo mukiuga ati nicio murendia price iria mugakorwo mugiset in the market tondu ithu to provide mugunda nigetha atiriri mukenya uri ukoretwo agi contribute haria ri akorwo ni akoya loan aheo from that fund aheo loan rwa kugura nyumba ino ri then the same house is the security or collateral yake na ugukora nginya kada ya nduthi ni ungihe mwanake wa nduthi miaka 25 no muhe kanyumba. You get it? Saving area ihare ri murihe ona mundu uyu cost yake ya gwaka. Then cost iyo gutigara ya mugunda ri itwike ni irarigia na guku thutha igukiriha mugunda uyu. Then with that ni tugukorwo tukiencourage private sector makorwo ni maroka na ni maraka miciriko. No ngari agikorwo tuguthie na mbere na kurimain kuguciriria andu moke Nairobi. Togotara toinaga ati gutire mici na ni mandiri hindi igakorwo kuo tondu no population turare ni turabatara kweheria andu thini wa matauni maria twinamo ni tuthii na kuja reke tutware production na kuja reke twoke mabarabara we provide all the amenities iria cibati nyumba 500 gwikinyeria mwaka wa 2022 ni mwagikirwo riu wagirwo ni kuruta besha ici na njira ya kuyendera giki ni kiambiriria gia kugwa kwa mubango uyu kana hihi besha ici gukorwo cikiuma kunigetha mubango uyu ukorwo ikinya tondu kuria Kenya aingi ni mekorwo makigwo ritu reke twari uhoro wa ma ni mekorwo makigwo ritu ukorwo maikiuga ati mubango uyu wa thirikari reke ndutage besha ici ndirutire nyumba ici 500 ni tugakinyanire gukinyeria mwaka wa 2022 mano ngari ndiretha andu acio megukorwo makiruta mbeca icio voluntary ngamaga tondu andu aingire okorwo ni civil servants mena micii kwao mundu ungi ni agurite gafuroti handu ena mubango wake wa gwaka then hega challenge kama tukoragwo nako ni thio ukarora una ringi structural plans kana nyumba iria thirikari ingikorwo igiaka ri kaingĩ cikoragwo ihana mawabici itire na design na taste ya mukenya ndu we no wendeka nyumba bedroom yaku ina karangi kahana undu fulani na kugashia na keneno kashia kahano no maundu macio mothe matiratuika considered ugathi ukona atiriri maybe kwina a certain population dikwenda kuga ati matikuruta but in a real sense to thirikari ni rambirire maundu macio ri ona nitronire muthamaki akiruguria nyumba ingi kana plan ingi na haha ri maybe andu aria mekwamba guteithika ni civil servants not mwananchi uria wa kawaida maybe undu uria hihi ungituma president akorwo ni arathire retreat na arona Kenya bendogamia mubango uyu population area nene ungirora Nairobi na outskirts cia Nairobi ni andu matari micii maikaraga nyumba cia gukombora mundu ikaraga nyumba cia gukombora ndari gwake na ni undu muru muno no ngari wina kibande gia Kenya na nduri ga furoti handu uguo we urugamaga public lands kore ngigare gwa kuri barabara tondu na kuri na ukorwo kwira guo muci ni kugairwo tari wagairwo totigane na ira cia muci icio ni cia muciari iyo ni thigino yake taru ni nawe ri haria tuikaraga ri ndi ona mwiroreri uria aratwirorera ri serious ri angikorwo wikaraga kwene
onokorwo wĩ wĩra wĩikaraga kwene ũkomborete mũciĩ kwene na ndũrĩ gatĩri handũ so kĩrĩa tũngiuga gĩaku na wĩna gĩbandĩ gĩa gũkorwo wĩ Kenya rĩ nĩ public property gũthiĩ thukuru na uge ĩno kĩrũĩre mĩgũnda ĩyo kiuge ĩno nĩ ya mũingĩ but you see twĩna population nene ĩtakinyĩte handũ hau nĩ atĩa tũngĩka na population ĩyo nĩ atĩa tũngĩmateithia atĩ mũndũ nĩ egũkinya handũ ũgĩ atĩrĩrĩ ndĩna gaburoti gakwa handũ by the way na kũngĩkinya ngorwo na a favorable environment ya access credit no thiĩ ndĩyakĩre kamũciĩ gakwa kũringana na ũrĩa ingĩenda rĩ nĩ atĩa tũngĩka tũngĩkinyanĩria ũguo tu na ũgari korwo thirikari no a factor in a long plan yake mabarabara kũndũ so much remote then handũ haha tũra subdivide mĩgũnda tondũ tugire twĩ capitalist economy ndũngĩgiria mũndũ gwĩka ũrĩa arenda na mũgũnda wake but akorwo nĩ gũ subdivide ũra subdivide tũkorwo na a coordination between the department ya planning thĩinĩ wa county government na ministry of lands nĩgetha atĩ plan icio igatuĩka registered atĩ nũngari ngĩkwenderia kea ikwenderia mũgũnda handũ fulani wĩna mati neighbor agoka ake kĩndũ kĩhana ona nĩ tũkũhota nginya kũ-audit mĩciĩ ĩrĩa tũngĩkorwo nayo thengi mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Kameme tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ thengi mũno makĩria naguo angĩkorwo mũbango nĩ ũkorwo ũgĩkinyanĩra nĩguo gweterera tũgĩkorwo tũgĩkĩna ũkinyĩria mwaka wa 2022 nyũmba cigana cigũkorwo ciakĩtwo nĩ akenya igana mekwĩrutĩra kũruta gĩcunjĩ kĩu kĩa 1.5 harĩ igana na oho nĩ tũgakorwo tũgĩkĩona ngai atũkinyanĩrie kana nyũmba ici 500 cigĩkorwo cigĩkĩrĩkwo na nĩ tũkoragwo na ndaĩ itũ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma tũrene tondũ ndaĩkĩrwo tũgĩkĩrĩkĩra tũrĩkagia na ndaĩ na ndaĩ ĩrĩa tũkũrĩtie nĩ weno angĩkorwo mwerekeri wakwo gwĩtwo mbere no agĩkĩnjĩkĩrĩre gero na niĩ ngereo tũcemanie gatagatĩ nĩkĩ kĩu akĩro kĩgeria anja gero na niĩ ngereo tũcemanie gatagatĩ ĩyo nĩ ndaĩ na ticio cietagwo njĩra cia ũtegi ketabe tumũrĩke anja harĩ ũguo thĩinĩ wa screen citũ tũkorwo tũgĩkĩigĩra thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria Macharia kuma Karau agĩkiuga anja nĩ mũcibi kũ nĩ mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ mũndũ gwĩtwo Paul Mũciri kuma Kanyenya-inĩ ikiuga anja nĩ njĩra thengi mũno makĩria tũthomere ĩmwe mũndũ gwĩtwo Kamau Francis Godi akaiga nĩ mũkwa thengi mũno makĩria tũthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Gathua Koine wa Macharia anja nĩ thigũkũ cio nĩ aroga thigũkũ tene tũthomere nũ ĩngĩ ũyũ nake nĩ Maria Mara araiga nĩ njĩra cia ategi thengi mũno makĩria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere Betty Karembo agĩkiuga anja nĩ mũcibi reke nguhe mo gĩthome kũrĩ ũguo mwena wa Twitter atĩ Ndirango Joseph agĩkiuga anja nĩ Kinyozi Kefa anja nĩ mũcibi gero na niĩ ngereo tũcemanie gatagatĩ mũndũ gwĩtwo Julius Waratiria ikiuga tũgĩthiĩ na mbere gero na niĩ ngereo tũcemanie gatagatĩ kamũgeria anja tũtikiuga nĩ mũcibi no wakĩira no akĩrora harĩ ũguo no hatikĩrĩ ũndũ anja nĩ mũcibi ũkĩoha mũcibi ũehagĩra hahoko ũguo ũgeragia mwena no kageria mwena ũgacamanĩria gatagatĩ ũguo anja nĩ mũcibi nĩ anja hũthũ mũno makĩria thengi mũno makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ twarĩkia kũrĩkĩrĩria mohoro maitũ ma matũra-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũgĩcemania oro haha niĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau ndĩgĩkiuma nyika tuma na mũthoni wa Wambui o ũndũ ũmwe na mũgeni witũ Isaac Kamau kuma kambuni ya Bushland thengi mũno makĩria tũcemanie wana cihanda thaa 3. Two of the great teams, two of the traditional rivals, one of the iconic fixtures. All of Africa will be watching. Make sure that you are as well.